Nĩ wonete Nairobi na kũndũ kũingĩ nĩ gũkoretwo na manyũmba maingĩ mũno ma ngoroba. Na hau kabere-inĩ wĩna nyũmba ngoroba-inĩ ĩyo ndũngĩahotire gũkorwo na title. No with the new Section of Properties Act, o nyũmba ngoroba-inĩ ĩyo rĩu mũndũ no aheo title. Na kwĩ maũndũ magĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩguo title icio cihote gũkorwo cikiuma, na nĩmo na gĩthũngũ metagwo, gwĩtagwo geo-referencing. Kwoguo nĩ tũikarĩte na andũ aya maraka na tũkaiguana nĩguo tũhote kũruta title icio, nao nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩka geo-referencing na ngirimiti ĩyo tũgũcainaga ũmũthĩ nĩ ya kũmera atĩ mĩeri 6 ĩgĩthira magakorwo marĩkĩtie gwĩka ũguo, nĩguo na ithuĩ tũkahota gũkorwo tũkĩruta title icio, nĩguo andũ arĩa magũrĩte nyũmba icio makorwo nĩ makũhota gũtũmĩra title icio, sectional titles icio. Twarĩkia Nairobi, tũcoke nĩ tũgũthiĩ Mombatha na Murang'a, tũcoke tũthiĩ Gĩthumo, Eldoret, then kũndũ guothe bũrũri-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ digitize all our registries citũ ciothe nĩ igũkorwo digitized. Na twarĩkia wĩra ũcio, andũ othe arĩa makoretwo makĩruta mawĩra mau mokora, nĩ mokora, no mathire gwetha wĩra ũngĩ, tondũ rĩu matikũhota gũkorwo makĩ interfere na records cia Kenyans cia lands.